roho ngiumiririe aria matakiwendete na aria matakiuhoyagira ah to no gukiri yes dikemere you cannot stop the idea of God. Na ni aturite ateithetia theni na andu mena mathina maingi bururi witu na ihinda riake ria kurihwo ni Ngai ri riria kinya na kuguo muthenya ucio ri ni wo muthi na Bishop Elect Ben pamoja na our mom Joy we are here to say that we love you na tuko hapa kuambia congratulations and God bless you. Thank you so much. Asante. Ni gatho na ushio etago Bishop Benson Nganga kuma kure mwana wa Chosen Generation Nakuru. Na riu ngwenda tukorwo tukinyita ugeni. Anaitwa our Bishop Elect. Na Bishop Elect ni yukoro agitwariria kwa kahinda kanini. Bwana asifiwe askofu. Bwana asifiwe Kigonyi 001. Yes I. With ayo. With ayo muno makiria. Sisi kama Gen Z. Tuwene tulamutwara kahora todu mahota kuturiri bukira. Muthenya wa igoko na tutiramenya Gen Z kana nginya ithwe twi hau. Muthenya wa Gen Z tugaga atiriri. Ya riria mundu na igoko na kimaka. Nasikia mafarasi kwa tumbo. Riu ndio kana we. Ura igwa atia. Ni ndiraigwa ndi mukenu na Ngai uriro ni wega muno wa Ngai. Kuona ati nigwakia wega na riwa riake aritwerekeire ria wega yes tondu muthenya wa umuthi kanitha witu wa JCM international yes ni ukwabatira ngathingi tondu tukoretwo kanithaini tutungatite ihinda riu riothe na tukagutungata na gitio kia Ngai na ithuothe actually tukoretwo twi reverence and pastors yes na tugakiriria twetereire ihinda rĩa Ngai na rĩu nĩ rĩa kinya na muthenya wa umuthi Ngai nĩ enda gũtũgĩria kanitha nĩgetha ũheo gĩtĩ kĩa kũũtongoria tondũ in every institution there is a structure na kanitha nĩ ũcĩpagwo nĩ hierarchies na muthenya wa umuthi Ngai agatũiguĩra tha rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ngathĩ ya bishop wa mbere wa kanitha wa JCM na ngĩenda kuoya mweke ũyũ njokeria andũ othe ngatho arĩa mahoire kanitha witũ arĩa mawendete arĩa makenagio nĩ ũrĩa twĩkaga na oroho ngiumĩrĩrie arĩa matakiwendete na arĩa matakiuhoyagĩra ah to no gũkiri ndikemere you cannot stop the idea of God yes and as the Bible says in the book of Psalms kuma mutaratara-inĩ wa Melchizedek rĩu niĩ ngagĩkua ndĩ mũthĩnjĩri na ngũtũra ndĩ mũthĩnjĩri matukũ makwa mothe rĩu makĩgĩa na ũhoro ũcio na matigatangwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩka ũmũthĩ because maũndũ marĩa ũtangĩcenjia matikana kũhe thĩna no makĩria ma mothe njuga ithuĩ nĩ tuonete wega wa Ngai mũno tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kanitha witũ na kuma rĩrĩa ndanjirie gũtungata itũũra rĩa Gatũndũ kuma ndamũrwo pastor nĩ tũkoretwo tũhotete kũhutia ngoro nyingĩ mũno cia andũ nĩ tũhotete mũno kũrũgama na andũ aitũ arĩa me mabata nĩ tondũ ithuĩ tũgire tũtigũtuĩka tuo kanitha but a church with a difference kanitha wĩ na ũndũ wa mwanya na tũkĩambĩrĩria kanitha witũ nĩguo wĩtagwo Jesus Christ Compassion Ministry na gĩkũũtugaga nĩ ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha kanitha ũrĩa wona mũndũ akĩrĩra maithori nĩ wendaga kũmenya nĩ makĩ akwĩra nĩ magĩkeno nawe ũkoya moko igũrũ ũgacokeria Ngai ngatho akwĩra nĩ makĩeha na gũtangĩka ũgakinyĩra kũmenya aratangĩka nĩkĩ akorwo ena thĩna ũkageria mũno ũrĩa gũteithĩka na thĩna ũcio watũbatara ithuothe tũgakĩingĩrĩra noguo nĩguo tũmarutĩte tũgakĩmaruta wendo na ihinda rĩrĩ tũrakũngũĩra muthenya wa ũmũthi tũkĩheo mũthikabu witũ wa mbere igongona rĩrĩa rĩgũtabanio nĩ Archbishop Harrison Nganga wa HK Ministries na nowe mũthikabu mũnene wa CFF Churches na mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩ the Deputy President of Kenya His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩ tũgũkena mũno tũkĩona thirikari nĩ ĩmenyete kanitha witũ nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ twĩkaga na mahinda macio tũkoretwo ho no njuge nĩ tũgeretie right now kanitha witũ tũrathomithia ciana 63 that is high schools of course twĩna ciana ta mũgwanja ciumĩte children's homes nĩ ũkĩũĩ nĩ tũsupportaga children's home ya Madam Lillian twĩna ciana 4 ciĩ university na nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno tũnyitanĩire na andũ arĩa mateithagĩrĩria kanitha witũ na nĩ aingĩ makĩrĩ igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ hau tũkinyĩte ti ithuĩ
nona maudu ma maraki katithwe maya ni maudu ma ngai tondu haria tukinyeta ithwe korone andu mekaga tutingiana kinya no tondu maudu ma mekagwo ni ngai nikyo tuhotete gukinya ho na nikyo muthenya wao muthi tukwenda gwita andu othe tunyitanene na andu othe tucokerie television show the gatho kameme tv kore andu tagabira ni tondu wakuona ari wega makindie ni ndu akumirutira wira kwa hinda riu riothe na andu ari othe marahuthika muthenya wao muthi mitandao yao kuhuthika gukinyeria andu ndumiririe no ati ngai witu ni ekaga maundu mega na kiamuro gya kwa ngwenda gukugo kiamuro gya kwa to kiamuro no ni kiamuro kirakinyia andu miriri ati ngai eda ni eda na otora made komiga atugagiria mundu ri ekwenda na akoya mundu ri amurire kiamuro yakwa kia umuthi ni ndenda kumiriria mundu waigwete ta kwa ngoro yo tungata mundu wonete kana akerwo ndagireire mundu wagurarire wira ini wa ngai amenye ngai ni aheanaga mweke ungi wa gucanirwa iho ari gacanuka ririega na rina riri muingi na kwoguo turi akenu na kanitha witu ni mukenu na hihi ukiingira wabici-ini ya bishop uraingira wabici-ini ya bishop wa JCM ina ma branches ya makanitha maigana hihi kwi mwirore witu right now to another 31 branches no ni gukiri branch ito iciarite ciana ciacio na tuwe na 4 international branches. We have JCM Church USA, Seattle. Chiamanu wao, kuko Kenya, na mutumia wake. Netuwe na JCM Church Germany. Tuwe na JCM Church UK. Na tuwe na JCM Church Canada. Icho sio the nekanitha iradhi enabere. Na notula tanya kogea na igi. Na tuwe na makanitha maigi Kenya. We are in planning. Yore makanitha mashome ukoruo, magedhuduru negeza makimenyeke. Maria twinamo na no tuguthi na mbere na gutambia ndumiriri ino kuri andu othe we have an upcoming JCM church Kisumu we have Bungoma and Kitale to ndumiriri ino to yage kuyutu no nginya tambe kuri andu othe nigetha andu othe macokerere the gospel of compassion ijire ya hujagio ne Jesu Kristo amazing sana na hihi ni tuonete ni usetete the bar ya compassionate gospel ukiingira wabici-ini ya bishop ri uraplan kutora level ya compassionate gospel ha haria ikinyite thaici JCM ni uwi meciria na wendo wake oneki kiria gekirirwo thini wakwa ni ngai where we are heading to ni kunene maundu macio mothe twikite na hinda riu rinini ri ndiramekire ndi reverend na ndi pastor now the force of the bishopric office they wekete but I'm so sure twathi tugithi na mbere ithwi ta JCM niturenda muno kurora maundu ma health we are thinking of a hospital niturecirie uhoro wa thukuru nigetha taru ciana ciothe cigirathomera gwitu we have an upcoming JCM skill center iria ithiaga na mbere kanitha-ini witu right now turabudithia na kiohoro wa welding gutuma na empowerment ira tuhuthagira ya kuheana trolleys na kugerera kambuni ya tunyitanagira nacio but maundu maingi na gukumbere ni mekwiiga andu ni moit kiguta kiramuru.